Nije tagwa Gogo wa Karaja MC Mubui wa Mbari ya Marigora twa mukire mwe kumege studio cia Kameme TV ina tabara ya riri na ugima nguraga hingo cio thari na ugima nikio kuma kuri Ngai no we ni uri na ithenya ria ukorwo kiruta wira nigetha wikare matuko maige no hote ukorwo kienjoy muturire na maundu maku mothe matuike ma ukorwo makiagira ndatamburukia moko maku nigetha ngwamukire mothe thini wa tabara ya riri na ugima nigetha tukorwo tukinyitane hamwe nawe nigetha tutwarane na twaririe maundu mara maratuhutia na njire mwe kana iri ingi no ngurikanagia ati tugithina mbere ukorwo tukiariria maya mothe ona we ni itimiria ukorwo kinyitane tondu nitukuheaga mweke wa guthina mbere ukorwo gitwariria kana guturia kiuria gwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook withini wa Twitter Instagram na kundu kuria kungi guothe nginyagia YouTube ni Kameme TV Kenya no twandikire ndimiringu gwetukira 21182 ona ningi kwina namba tuko tugwikirira withini wa screen yaku ungikorwo ina kiuria kwenda ukorwo gituria ukorwo gituria nigetha maundu mara tuko tukeriria tuko tugucokeria na njira njega twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thina mbere na gutuoni na njira ya guturumirira nitucokagia ngatho cia mwanya ona riu nidacokia ngatho hwaino mothe twenda ndagitari thiini wa studio citu cia Kameme TV ai daktari uhoro waku gacokia ngatho nyawa mothe twita na Ngai agatuhe mihumo ya mwiri niguo koguo tutingikorwo tukinegena muno na ndu manegenaga rumenegana no igura ka introduction njega Karibu sana dagitari ngrenda ukurengera we kamera ino geithie mwiroreri no mwire kuri ukoragwo na niki wikaga then we pick it from there. Asante sana. Jitagwo dagitari Derito Wangui kuma thibitari wa wetagwo Universal Trends Medical and Diagnostic Center twihare Jubilee Exchange Kaunda Street first floor of it. We are tukoragwo meja eto weka thimani wa andu aria marathie mabũrũri ma nanja na tukirigita mirimo iria iri guku bũrũri-ini na tukigeria kurumagathirira ugima wa mwiri wiga probably mundu othe nda guthie nja ya bũrũri ni nyumu muthecaga ndawa ta yellow fever nithu tukoragwo tugika ithimi cia guthie iria mundu ekagwo icietagwo medical test travel medical test kuma one tukoragwo ningi tukiheana njanjo cia aria marathie na mabũrũri ma nanja yellow fever meningococcal njanjo icio ciothe tukoragwo tukiheana njuri atiri mundu arathie nja ya bũrũri muramuthima ki kwi kindu itagwo public health policy na public health policy ni state kwi mirimo tatu tukiaria horo wa mirimo ya arafu matie makona murimu ta wa TB na guku turi bũrũri-ini witu wa Kenya kana Africa tarukia Africa tiri witu guo mwene ni uri murimu wa TB koguo ni tukoragwo tukiiga mikana ya kugiria gutherema kwa mirimu kuma bũrũri uyu guthi bũrũri uyu ungi niguo tukutikane kore situation ya twekorire hingo ya COVID-19 ati no tuhinge thi yothe ni undu wa mirimu kuo kira muroraga ni ta TB tukarora TB tukarora mirimu ya kugwatanio tukarora mirimu teno turariririo mothe itari ya kugwatanio which are lifestyle diseases tondu kuria andu maragithie mawira niguo tuhote gu calculate the risk factors no tu mirimu ya kugwatanio kimwiri ona no muroraga iyo nani turoraga muno iyo ni turoraga muno tondu mundu agatware karute gonoria gukwa atware Dubai ningi ni kuri mirimu ingi ya kugwatanio kimwiri ambayo ni ikoragwo iri very lethal na asymptomatic tukiaria horo ta murimu wa syphilis murimu wa hepatitis B ni mirimu ya kugwatanio kimwiri na ni hinya muno mundu akorwo akimenya atia ena murimu ucio koguo mundu amenyaga akinyitie ri ni ndi aragia cancer ini ni aramenya ndari na hepatitis B so ni twekaga screening icio niguo andu makorwo maikate magikorwo na safe travels okay yellow fever ri ni ethecagwa yellow fever yagire guthecwo o mundu wothe reke tuge uguo tondu turi kundu twitaga yellow fever endemic zones tago kugitaro gitu kia East Africa and Kenya koguo mundu wothe we bũrũri witu ni agire gukora thecetwo yellow fever ni haria gukoragwo ati hari vaccination ici turi maita meri ni turi kepi vaccines iria tuthacaga ciana itanakinya miaka 5 tugacoka tugakona vaccine ici iria nicio added riu ta icio cia covid yellow fever tugoka icio cia hepatitis na mirimu iria ingi okay I'm surprised most of us kuigwa tiginya ithu tubati uko tugithecwo yellow fever because most of us here mundu athia gukorwo agitia ni athecwo cindano iyo athia guthecwo tondu ni arathie nja ya bũrũri tondu ni arathie nja ya bũrũri not andu ingi muno Kenyans moyo uguo ti andu ingi muno moyo uguo but it is safe gukorwo thecetwo tondu wagire gukorwo thecetwo njanjo ya homa flu vaccine uri wagire gukorwo thecetwo njanjo ya cholera ya typhoid niguo tukorwo twinyihiriirie mirimu iria ingitunyita ino ya yellow fever ri iragiriria ngiena mirimu iriku murimu guo mwene witagwo yellow fever murimu guo mwenyewe witagwo yellow fever okay na ni murimu uri guku Africa na tukiuga Kenya mwena wa Rift Valley muno kuria kuri na urithi naki
nikuo murimu ucio uri muingi yeni. Okay, thank you. At least ndahota kurongia na study tu maundu tuigana ona uguo. Umuthe tuko tukiri horo wiki gitagwo lifestyle diseases kana tuge ni mirimu ya tugimira tena Gikuyu ya muturire ya kuringana na uria muturire waku uikaire miikarire na mirire. So iyo niyo definition ya lifestyle diseases. Lifestyle diseases tugiciuga reke tumite ni mirimu iria yukaga kuringana na uria muturire waku we mwene uraikara. Aikorwo wi munyui wa thigara he murimu uria ungikunyita, angikorwo wi mundu wi sedentary lifestyle ni atukuga umire no kirotigeti guthie na ngari, umire nyumba waikuruka hau the waingira ngari ya kurehe wira wagikinya gite-ini ndwagikira gite-ini. That is me, you are talking about me. Now he mirimu yuka ni undu wa sedentary lifestyle ni yote hypertension, diabetes and some cardiovascular diseases na obesity. Koguo tugitara mirimu ino tureta lifestyle diseases ni roka ni undu wa mirire, igoka ni undu wa rĩera rĩrĩa turahuhia na maundu maria maturigicĩirie. Ni uraiguire Dr. Joyce Kindiki akiuga lead poisoning, it is a silent killer, na iri marangi-inĩ maya maitu turahaka nyumba. Koguo uhoro wa meciria wa depression ni undu uria turaikara with stressing factors. Koguo tukiaria uhoro wa mirimu ino ri ndiragwatanio no muturire waku we mwene uria uturaga ni ugukutuma wike atia unyitwo ni mirimu ino. Lead poisoning wiga ni ki? Lead poisoning ni he cuma itagwo lead, ndiwe kana ni umiwi. Lead ni cuma na lead ni koragwo rangi-inĩ. Koguo tukiaria uhoro wa lead poisoning no tuge uhoro wa marangi maria tuhaka nyumba, tuoka bara niguo nyomo niyo tumakite nayo mabara. Koguo it's something that we cannot avoid nearly around us. So it's also a silent killer. Then can we classify minimu ya ikoragwo ya ati hereditary, is it part of lifestyle diseases? Tukiaria uhoro wa lifestyle diseases, there is some aspect of it that is hereditary. No part ino hereditary niguo twike ni gukuhe murimu ni mwaka ukorwo hena risk factor yoka kuringana na ki na muturire waku. Na tugi classify mirimu ino reke twanjie na mirimu ya ngoro, cardiovascular diseases ambayo niyo the most leading in terms of hospital admissions, in terms of hospital deaths. Cardiovascular diseases ni sure leading. Kuma hau tugoka ni tuli hypertension, what we call high blood pressures. Kuma hau twina diabetes, na tukiaria uhoro wa high blood pressures, high blood pressure ni murimu wa thakame, wito wa thakame nayo na shukari. Na gwa shukari no wakiona kwena type 1, type 2. Type 2 ni ira classify yota lifestyle disease, so type 1 ni majorly genetic. Tukoma hau tugoka cancers. Most of the cancers, if not all, are due iroka ni undu wake wa miturire itu. So there is the genetic aspect of it. Okay. No niguo the genetic aspect twike ya coactivate the oncogene, the cancer oncogene twike ya coactivate. There must be a lifestyle risk factor yoka. Tondu agikorwo ni uri oncogene ya lung cancer na nduri munyui wa thigara, wahota gutura maisha maku utari wanyitwa niki ni lung cancer. No haria ri waji ogucia wa thigara, you have exposed yourself to that lung cancer. Then tuge atiriri ino lifestyle diseases ici turari nacio muno hota gucigitira before we go types of them. Mirimu ino uguo tugire iroka ni undu wake wa muturire. Koguo kumigitira niyo mirimu iria turi raithi muno kumigitira. Unfortunately no iri raithi muno kumigitira niyo mirimu iria tuhinyiriirie muno. Na tukirora gitaru gitu kia Mount Kenya, ithui hari bururi tunyitikite muno gukira the rest of the country. Statistics ironania atirina of recent ndagitari ni ngoretwo ngĩigua some of my friends ukaigua niakoma niakua kana ukaigua ringi ararwarire wiki imwe, and most of us we know ati mundu nigetha ngioka uko ringi ni ukorwo akina medical history naki, but these people who are dying marakua within a very short period of time. Could it be ni mundu ina lifestyle disease no doi? Like tugeta news ile twarikia kuona a few minutes ago ati CC member ama kweni ni anyitwa turone kahasho ndagika cigana ona ni arikia gutweherera. In such instance, not to get a classical heart attack, what we are calling cardiovascular diseases. But how it has presented there, tarego turo neda. No mirimu ino iroka ni undu uguo tugire ki miturire itu. Na niguo tuhote kume prevent ne turerwo wega. In a week, tufataire uko na 150 minutes of exercise. Iyo ni 30 minutes of exercise every day. And no avoid those lifestyle diseases and the cardiovascular risks. Higher.
kuma hau aiko nĩ mĩrĩre if na sorry to say nĩ tũgĩtuĩkĩte andũ a nyama na ngima tukĩhĩtũkĩra gũkũ marima-inĩ nĩ ihenya twĩkĩte atĩ agĩkorwo twĩ gũkũ taũni nĩ chips na ngũkũ ĩrĩa ĩrathiũrũrũka harĩa koguo nginya mĩrĩre itũ nĩ ĩratũiga kĩ harĩ risk ĩno so there is a lot twagĩrĩire gũcenjia nĩguo tũkorwo tũgĩcokia kĩ mĩtũrĩre itũ in line with our health nĩkĩ twambĩrĩrie na tũmenye atĩrĩ nĩ mĩrimũ ta ĩrĩkũ ĩno lifestyle diseases nĩ ta ĩrĩkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩng'ũrĩka wo mũrimũ pa ũrĩa ũgĩtario nĩ twakiuga ũhoro wa cancers nĩ twakiuga ũhoro wa hypertension nĩ twakiuga ũhoro wa cardiovascular diseases nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩnyitaga mahũri twĩtaga COPDs and asthmas kuma hau nĩ he mĩrimũ ĩngĩ nayo ĩrĩa twĩtaga kĩ mĩrimũ ya hakiri mental health disorders koguo na tũkakiuga ũhoro wa overweight and obesity tũclassifyĩte ũguo then cukari no tuge nĩ lifestyle diseases cukari nĩ lifestyle disease pressure is a lifestyle disease okay yes pressure is a lifestyle disease then tukiambĩrĩria atĩrĩ ndagĩtarĩ menye atĩrĩ tũthiĩ one by one tondũ nĩ I know Ngai nĩ akwete gwakota kũ different mĩrimũ ĩrĩa especially ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mũno wa mbere nĩ cukari na number 2 nĩ pressure ona ũngĩthiĩ na icagi-inĩ kana kũndũ kũngĩ maũndũ maragio reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ mũndũ angĩamba kwĩgitĩra atĩa mũrimũ wa pressure reke tuge pressure is at today rĩa tũikaire haha 1 in every 4 rĩu haha tũrĩ andũ atatũ koguo tũkiuga ũguo ũmwe witũ ena pressure tũgĩtara in those statistics no tũkiuga ũguo tũratara atĩrĩrĩ tũtithimĩtwo ningĩ ithuothe ningĩ tũngĩoya thimũ rĩ no tũkore atĩrĩrĩ ningĩ ithuothe twĩna kĩ twĩna pressure pressure nĩ kĩ nĩ what we call hypertension is the disease nĩyo wĩtagwo nĩguo tuga mũrimũ wa pressure nĩ harĩa thakame yanjia gũteng'era above normal na tukiuga hatuga ũhoro wa above 139/89 anything above that nĩtũkũmĩta kĩ hypertension na anything below that na nĩ anjĩti 130 nĩtũkũmĩta kĩ ino 139 gũthiĩ na igũrũ nĩ hypertension gũthiĩ na thĩ kuma 130 nĩ pre-hypertension and in this state kĩrĩa kĩngĩ ũtũteithĩrĩria nĩ tũthimwo twarĩkia gũthimwo angĩkorwo mũrimũ no ũnyite ũrĩ pre-hypertension stage no hote kũ reverse tondũ all you need nĩ gũcenjia kĩ mũtũrĩre ĩtiguo no wakinya hypertension rĩu nĩ tũkũnid a lot of compliance harĩ ndawa nĩguo tũkorwo twĩka atĩa tũkĩ-prolong quality of life na tũkorwo ningĩ tũgĩcenjia kĩ mũtũrĩre witũ tondũ the main treatment ya lifestyle diseases nĩ mũcenjeri wa mũtũrĩre nĩkuo gũcenjia mĩrĩre gũcenjia mũikarĩre angĩkorwo nĩ those risk factors iria iroka na environmental pollution tũkorwo nacio tũgĩci address. Hypertension nĩ hagwo nĩ kĩ? Hypertension majorly no yũke nĩ ũndũ wa kĩ wa gũkorwo wĩna maguta mĩkiha-inĩ what we call cholesterol ĩtiguo ningĩ no yũke nĩ ũndũ wa what we call poor salt habits gũkorwo ningĩ nĩ tũratũmĩra cumbĩ mũno kũringũkĩra na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ningĩ cumbĩ mũndũ oya irio no kuongerera irio and remember the required dosage is 1 teaspoon per day kuma hau no tũkorwo twĩka atĩa tukiuga ũhoro wa the sedentary lifestyle ũikarĩte thĩ ũguo ndũrĩ na a lot of activity koguo mwĩrĩ nĩ wĩkire atĩa nĩ ũgũtarire koguo gakora ningĩ rĩ nayo ngoro nĩ yeka atĩa nĩ yanjia ku overwork tondũ as hau tugire ũhoro wa exercise nĩ tũrĩ athiori tugaga mwĩrĩ ũrĩ ngoro igĩrĩ tiga ĩno ĩmwe ĩrĩa tuonaga ngoro ya kerĩ nĩ nyama ĩno ya gĩkere koguo hingo ĩyo ũrathiĩ nĩ kĩrateithĩrĩria ngoro gwĩka atĩa gũcokia thakame na igũrũ na ĩgacokia na thĩ that exercise of the heart na kĩrĩa na the calf muscles nĩ reka atĩa nĩ ĩra exercise mĩkiha then ũcio nĩ twamenya tũthiĩ mũrimũ ũyũ ũngĩ wa kerĩ wa cukari mũrimũ naguo wa cukari na tũkĩaria ũhoro wa mũrimũ wa cukari wĩ maita merĩ ũrĩa tugire twĩna diabetes type 1 na diabetes type 2 in diabetes type 1 nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa complete pancreas rwario ngũrũ tirahota gũthondeka kĩ insulin koguo type 1 you'll be dependent on insulin from birth koguo tũkĩaria ũhoro wa lifestyle tũkwaria ũhoro wa kĩ type 2 and type 2 nĩ rĩkĩtie gũtũmakia tondũ currently the youngest type 2 diabetes is 2 years. 2 years. Koguo mũrimũ turamenyaga ũkaga na kũu kuma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ 40 50 rĩu nĩ ikũrũkĩte na thĩ and this is coming tondũ twaũrona toguo agĩkunda maĩ nginya ciana citũ irĩ mĩciĩ mwana anyota thikũ ici ndanyua maĩ ateng'era fridge akaigũra akaruta juice agekĩra agokwa kenywa etugo so we have exposed kuma ciana citũ to a lot of sugars and remember iko cukari urauma itunda-inĩ urauma ngima-inĩ urauma juice-inĩ urauma soda-inĩ cukari wothe wakinya nda itũ
ule convert to the simple sugar which is glucose. Kwa tukakuwa na overload yake ya shukari which creates a state of hyperglycemia, shukari ni waigiha. Na waigiha tukakuwa na rero iguru ito ni rero miro kuruta ke insulin ya kuigana kuhurana nake na shukari yo. So we find ourselves in a situation of diabetes. Mundu angihota ta kwigitira nigetha ndagakorwo akirwara murimu uyu. Murimu wa shukari kwigitira no kuria balanced diet. Balanced diet and exercise. Simple. Udumwe nyenda ku understand muno ndagitari net everybody ona ndagitari muga what is balanced diet? Thank you. Tukiari horo wa balanced diet ya murimu wa shukari gukwa kwanyugutie na thani. Tukirora thani itu. Tukirora uria thani ikoragwo ihana no tumigania maita meri. Okay. Twarikia kumigania maita meri kinuthu giki kimwe reke twikire nyeni. Irio gako na greens. Green. Okay. Koguo riu hani ho turakora situation ya mbere ati nyeni mboga ni ciingiha gukira ngima. That should be the case. Half the plate colony greens. Na atweka ni greens ni nyenda kuga tutirari horo wa thukuma thibinici na cabbage. Turari horo wa managu, terere na mitukanio cio yothe greens icio. Ningi no nuthu ya tigara nayo nitumigania maita meri igatuika quarter. Koguo twakorwo ni hatwo horo wa starch consumption. Leke starch itu tuthimana na gudi itu. Aiko ni ngima ndigainene gukira gudi yaku. Aiko kuriaga nduma ndigakinene gukira gudi yaku. Aiko kuriaga marigo ke all those forms of starch, mushere, spaghetti itikanene gukira ke gudi yaku. These are the quarter nayo gokeka korwo ni proteins. Nacio proteins ici nicio we prefer plant proteins nicio bosho ke legumes no ti nyama tutindoga onacio ti proteins ne njega na no toka kwe nyama na otoka na preference yake ya white meat which is thamaki nguku ningi toka hali thamaki no na nguku le tuteuga nguku ile thire waikia ke maguta-ini ya therukio na maguta cause again you have increased no ongerera ke cholesterol mwili-ini na tukiuga rugi wa nguku ino le ne tugire rutwo ke ngothi tondu ngothi na eri na high cholesterol tuko tuikate tugita tukionoria. Same with the fish, no tugeno turia thamaki no tumikagia ke maguta-ini itheruke hamwe na maguta maya maikara me maiki moko maituika solid. So we also introducing cholesterol. Koguo ni uguo tuga thani itu ihane kuma hau kiria kingi gikwendwo ni matunda. And ha matunda ni hakoragwo na mix up ya information. Tondu mundu ni akwiraga ndarikia kuria thani yakwa ya irio na ndaria ke watermelon kana ndaria pudding na ndaria marigo matatu Thank you. Now hingo ino wale itunda warikio kuria irio ri wa introduce matunda maingi muno ni shukari. It is sugars. Koguo introduce another form of sugar. Koguo mari absorb ke ile shukari. Koguo in the blood tulikona overload yake ya shukari. So na matunda maya ni tuga moke 30 minutes to 2 hours kuma riria warikia kuria. Then mwiri nduri ability ya guthia matunda muthemba iri kana etatu hamwe. Koguo na tungithondeka pudding thaka atia mwiri ri uthure itunda rimwe kana uremwe nginya ni ku absorb itunda riu rimwe. Koguo hatwari horo wa matunda twari horo wake wa itunda. Then toka iko ni hari irigo again hari murimu wa shukari ndukwenda overload ya marigo ni undu wake wa potassium tondu nayo ni affectaga shukari. Nda understand ugo mundu no nginya arore mirire yake. Then shukari rehagwo ni tondu wa mundu naige era makomena condition ati shukari ti muingi mwiri-ini. Hingo ino twaigira state of diabetes type 2 no tukorwo na hyperglycemia ni haria shukari waingiha kana hypoglycemia haria shukari wagwa. Either is possible. Koguo shukari tugire ni maita meri type 1 type 2 na hari both types no korwo ri iguru kana korwo giki withi kuringana na your feeding habits. Tondu angikorwo wina murimu wa shukari na you are maybe uraria 1 meal a day you are risking gukorwo wina ki hypoglycemia. Then ndigwo giture nigetha to reduce hypertension wega weka exercise. Nayo diabetes no weke exercise no reduce. Still one of the best way ya gushina shukari mwiri-ini ni exercise. You kill the glucose. You burn the glucose ni exercise. Koguo turacoko hali ati kihonia kia mirimu ino tureta lifestyle diseases and kana non communicable diseases NCDs ni 1 diet, 2
exercise. 3 stress reliever. Simple. Hena kaundu igwa hagweta which is very very important na no nyende ko insist because ti andu ingi muno twitikagira gukorwo tukinyua mai o toguo turi waiga atiriri mundu anyota uthio gethaga soda kana ringi aikorwo ndugukia afford soda ukanyua cai you know ndingi muno mati kunyua mai bata wa kunyua mai ni kindagita nigetha mwiri ni akorwo akimenya mwiri witu kana ta ngari tondu ngari ni andu mangi understand muno ni endaga cooling cooling system that is 1 2 ni endaga kindu gigo scavenge giko kiria giothe ki mwiri-ini gigakua niguo kirute giki ki mathugumo kana githithino kana kiume giki kioro kinene na niguo tuhote gukorwo tugika uguo ri ni kwendwo balance ya extracellular na intracellular fluid. The only source ya mwiri gukorwo kigia na mai tondu ndukiri na conference ga kuhinguragira na haha ni kunyua mai. And anytime urekora ati ni uraigua nyota ni uraigua kienda kunyua mai, that's an alarm mwiri rakwira already you are hypovolemic. Koguo kiwango kia mai ni giathie thi hari mwiri. No igo horo ya extracellular is this the word? He mai me thiini wa cells riu tugiuka the basic component ya mwiri hega cell. Okay. Twathomithagio biology twagathomaga cell kena mitochondria thiini. He mai maria me thiini maitweta intracellular na he maria me na gukunja maitwa extracellular. There must be a very good balance. So according to you kunyua mai ni more important more than kunyua soda. It is actually very important. Haya riu ni tuthie murimu ucio gikwenda tukorwo tukiaria horo wigi wa no ndiguo kigweta horo wigi ya obesity. Yes. What is obesity? Riu tukiaria horo wa tukumita overweight and obesity. Tondu before you get to obesity waba ukagia overweight. Anytime twina body mass index BMI kira twetaga BMI yakira 25 we are in a state of overweight. Ezirathi uguo yabatite tugekora in a state of obesity. Koguo ni haria tugiuga in simple terms uraihu waku na kilo ciaku ni ciarega gwika atia gutwarana thini ubatie gwika ate kwina mundu kwina rumeragwo they have genes cia gutunguha ringi ti kuri arakiria then can we conclude and say ati mundu wothe mutungu ni kuri ariaga without fear of contradiction the only way to accumulate it is to eat. Tondu kiria gikoragwo niguo tuge twina weight ni twina overweight kana tutunguhite ni storage and we only store excess. Yeah, right. We don't store what is necessary ya mwiri. Mwiri warikia gutumira iria wagirire kiria giatigara ugeka atia uga store. Koguo agikorwo ndukurite kindu mwiri ungi store ndugikorwo kigia overweight. Aiko ni ukurite makiria toguo turagi store nyingi. Mathina maru mundu gukorwo overweight ni mariku ndagitari? On the basic note we get one overload on the bony structure. Koguo ntu yukorwo tukiana ki na joint pains ni tugikorwo tukigia na maguta me mikiha-ini. Maguta macio me mikiha-ini nimo makuhinga mikiha marikia kuhinga mikiha twikore ningi ni twambateria ki thakame haria tugira hypertension kuma ho no tugikora atiriri mwiriri ningi ni undu wa that over storage ya maguta na kiri ni twekora status of hyperglycemia again ni twekora twina diabetes. Maguta maya ningi ni mokire mega nginya ngoro-ini muno riu ngoro ni kunikirwo ni maguta twekora in a state of cardiovascular diseases. Koguo ni a cascade of events na events show the issue the around lifestyle diseases ni urona ciothe irathi undu umwe. Yes. Okay, nikatujuria atiriri then nigetha mundu ote ukorwo akigitira gukorwo yo obesity because did that kuga ati mundu ndakari ri gwe fati gwika atia tutinauga mundu ndakari no reke turi adequate just enough toguo toga iko ni starch reke igane ki good no riu mahitia maitu ungiheo gakima kanini ni ukuona taweka atia tawairwo lakini in real sense tawairwo ko tukiliaga kimaka ukanini reke nyini cingihe to balance othani itu wega niguo tutigako tukia na overweight of storage niguo the more we store the more we gain weight. How should we address obesity mufati how should we set out the weight that we have? One, the main way we are going to shed weight, as we said, ni exercise 150 minutes a week. And over that ni turoria andu aitu
rekei tuthimwo niguo tukahota kuthima maguta maya tukamenya atiri kiwango kiria ki mikiha-ini kia maguta ri kiigana uu na iko kiigana uu ri gikiri reke tweherie mamwe naki na ndawa tondu ni kuri ndawa cia kuhura maguta mwiri-ini iria cietagwo statins mundu ni aheagwo ikaguteithiriria gwika atia kuhura maguta mwiri-ini na tugakorwo tugika atia get to normal weight but the message yo mothe hari lifestyle diseases ni ati andu aitu nitwitikirei annual routine screening tondu mirimu ino yothe no aigwo guti each of them guti murimu uroko gituraga guti mundu uri waturwo ati niatunguha actually mundu ahijani otwanjagia kuga uyu anga ni ararwarire no mundu atunguha twona atariki ni indo ciake araria mirimu ino no turamirora ogwo turamiaririria ni turona guti murimu uroka na symptom ya ruo. Okay, ona ndagĩtarĩ nda twambe tukinye hau tondu because there's something interesting that is coming kuma kuri bena ni ngwenda to discuss after twarikia break. Nigwa exercise ni irateithĩrĩria muno mwĩrĩ na no ngwenda toto nigetha mundu ratũ akorwo akimenya hi exercise yangĩhota gwĩka atĩa because most of us ĩra turutaga wĩra mundu wĩna ngari yaku kana rĩngĩ ũkuagwo nĩ matatũ hatirĩ handũ wokagi maũndũ macio nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩdiscuss nigetha tũkorwo tũkĩmenya hi tũngĩteithia mwĩrĩ atĩa na ahote gũthiĩ na mbere ũkorwo agĩikara mũtũrĩre mwega. Tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ tondu twanĩte mwena ithini wa tabara ya riri na ũgima tũrathiĩ na mbere tũkĩgeria ũrĩa tũngĩikara wega nigetha tuikare matukũ maingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa ona ningĩ tũtegũkorwo tũkĩyeheria mĩrimũ kana ikuũ cia naihenya iria ingĩ ciũkaga oro mũthenya tondu wakorerwo ũguo ũtebangĩte. Tũtikĩrie twambe tuikĩrĩrwo hanini tu nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama Skiza Tune yako, dial *811 *630#. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You go. Ria, are you ready? Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi Washege Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe
niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you very much. Ugagucokeria ngatho cia manyamo nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ tabara ya riri na ũgima. Thitũ namba gũtukĩra mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na njĩra ya gũkorwo mĩrĩre na mĩikarĩre itũ. Na no tũrakũhe mweke wa gũthiĩ namba gũkorwo gĩtwarĩria. Kwĩna namba twĩkĩrĩte hau ĩkorwo ina kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo gĩtũria anything about mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na njĩra ya mĩrĩre na mĩikaranĩrie. Nĩ mau tũkorwo tũkĩrora. Koguo wĩtĩkĩre gũkorwo twandĩkĩra hau ũguo. Namba itũ ya thimũ ĩ hau nĩgetha ũkorwo gĩtũria kĩũria ũngĩenda gũkorwo gĩtũria. Na nĩtũgũcokia ngatho cia manyamo nĩ tondũ wa ũguo. Tũtanathiĩ break tũkorwo tũkĩarĩrĩria hihi mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa mĩrĩre na mĩikarĩre na ndagĩtarĩ nĩ akorwo agĩtwaka tukĩrora mũrimũ wa hypertension hypertension diabetes na tũgĩthiĩ break tũkorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ obesity na ũndũ ũmwe gũkorwo obesity nĩ gũkorwo wĩna weight nyingĩ na mũndũ ũmwe common ndaigua ndagĩtarĩ akiuga kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũteithĩrĩria mũno nĩ gũkorwo tũgĩka exercise na nĩngwenda tũgĩcokererie nĩgetha ndagĩtarĩ na no akorwo kĩhutia bata wa gũkorwo tũgĩkaga gũthiĩ check up each and every day kana per year annually but before tũkinyĩte tũteke twambĩrĩria atĩrĩrĩ ndaigua kĩni ũhoro wĩgiĩ exercise. Why exercise? Mwĩrĩ tugeta any other tukuheana example ya kĩreke tuge mwĩrĩ nĩ wenda gwĩka atĩa kũhingũka nĩguo korwo aĩkorwo kwĩna tũmaguta tũkwamĩte handũ tũhingũke kana tweyuke aĩkorwo kwĩna tũkore handũ hena kĩ handũ mĩkiha kũhingĩkĩte ĩhingũke na tukiuga ũhoro wa exercise ĩno twaragia ũhoro wayo twaragia ũhoro wa intentional exercise tondũ he mũndũ ũgũkwĩra atĩ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ mũritũ mũno koguo ndingĩka atĩa ona exercise ũranjĩra ndagĩka 30 nĩ nini but in real structure tukorwo tukiuga over maũndũ marĩa mothe wĩkaga wamarĩkia take 30 minutes a day of intentional exercise ũkera mwĩrĩ thaa ici rĩ tũrathiĩ exercise nĩguo tũthithine na mwĩrĩ ũhingũke that way nĩ tũgũkorwo tũkĩburn fat nĩ tũgũkorwo tũkĩburn excess calories iria irĩ mwĩrĩ-inĩ handũ ha icio itigoke gũtũhe mũrimũ wa cukari na itigoke gũtũhe kĩ obesity. Yes. So icio exercise nĩ kũrũgarũga kana nĩ gwĩka atĩa nĩ kũwoku whichever model aĩkorwo nĩ kũwalk nĩ gũteng'era kũrũgarũga nĩ kuoya cuma kũrĩ arĩa moya cuma whichever model ya exercise ũgwĩka take 30 minutes of intentional exercise. According to you daktari maybe nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhota gũkorwo ũkiuga ũkĩrecommend tondũ nyona andũ angĩ mũno makĩrũgarũga na mũkanda na angĩ gũteng'era individually na this is Nderitu I would recommend gũteng'era tondũ that is what personally I do tondũ nĩ ndigagwo mũno ingĩũka gũkũrĩha atĩa tũciringi nĩguo atĩ ũnjĩkithie exercise na no njĩke atĩa no hote gũteng'era. Yes. Okay, then nĩkĩo tũkĩhoro wĩgiĩ nĩ wakorwo kĩinsist ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo tũgĩthiĩ regular check-ups andũ aingĩ mũno rĩ mimi niĩ ndĩ ũmwe wao rĩ tũteng'eraga thibitarĩ hĩndĩ excuse me twaigua twĩna mũrimũ ratũgia either nĩkĩ how important it is bata wa gũthiaga gwĩkwo check-ups nĩkĩ ũhoro ũyũ wa gwĩkwo check-up na nĩ ũraiguire ngĩwarĩrĩria rĩngĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa danda yetu Betty Bayo nĩ twagĩrĩire na as Nderitu Wangui and Universal Trends Medical and Diagnostic Center nĩ tũthondekete package ĩrĩa tũreta annual screening. Package ĩno tũroka tũgagũthima maguta ũrĩa maikarĩte mwĩrĩ tũgagũthima nyamũ ĩyo tũreta BMI tũgagũthima cukari tũgathima blood pressure yaku ũrĩa ĩhana kũringana na itingo ĩyo twacemania nawe tũkorwo tũgĩthima ngoro yaku tũgeka mbica ya ngoro tũkona atĩrĩ thitima ĩrathiĩ atĩa ngoro-inĩ kuma hau tũgoka tũkarora higo ciaku ũrĩa irathiĩ na mbere tũkarora ini ũrĩa rĩrathiĩ na mbere na ĩkorwo nĩ andũ anja tũgathiĩ na mbere na tũkarora kĩndũ gĩtagwo atĩa thyroid na reproductive hormones aĩkorwo nĩ arũme arĩa makĩrĩtie mĩaka 40 mũthiũri nĩ ũtũhinyire mũno tũkarora mũthiũri koguo ũngĩkorwo ũgĩka package ĩyo harĩ o mwaka nĩ ũrakorwo ũkĩgirĩrĩria na ũkamenya mwaka ũyũ rĩ mwĩrĩ wako ũhana ũũ koguo mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ngwĩbanga ũũ aĩkorwo gũkora wĩ pre-hypertension rĩ na nĩ ũreka your 30 minutes of exercise rĩ ndũkĩmĩongerera ĩtuĩke 45 nĩguo ũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩhota kũ reverse that way nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mĩrimũ ĩno tweta non communicable before ĩtuĩkĩte mĩrimũ ĩrĩ at tũngĩmĩta if it's diabetes at pre-diabetes if it's hypertension at pre
pre-hypertension na icon obesity tutikomekora ile obesity tukimekora ile ki overweight so we are able to reverse tondu ningi akinya handu hangi tutingihota kume reverse and then uririkane the more ya progress riu niho turekora ki ni tugire na mirimu ya higo dialysis ki na yothe rumana na ki na from the lifestyle diseases yes. Undu mwe ungenagia muno especially ithuĩ the Central region ona arimi yothe mu ni akorwo akimenya hi ng'ombe yake ni anina cumbi ni gubatara ndawa cia vitamin ni ukoragwo wina kamukwa kau gothe mutwe-ini waku but when it comes kurora ugimwega wito wa mwiri we are very reluctant gwakinya ni handu hau uguo but ndaigwa gweta kindu gitagwo higo na higo ni mwe mathina ma ukora ati mundu na murimu wa higo ni njire me yakone lifestyle diseases no have kweke affect ni twagweta horo wa higo riu mirimu ino twetaga lifestyle diseases niki iturehagira muishowe the more twaikana na mirimu ino to ya kindu gitagwo end organ damage riu tukiari horo wa end organs organ ya mbere hutagio niki ni higo end organ ya keri niki ni maitho end organ ya gatatu niki ni ngoro ya kana niki ni nerves the nervous system tugithio ugo tuthiete mai-ini na ki koguo ngirora mirimu ino o uria turaikara nayo ri uncontrolled that is how fast tukinya keri hari end organ damage nitwajia dialysis nitwajia gwikirwo pacemaker na maundu ta macio so nikio mundu ari recommend gwika check-ups every year niguo kamenya o niguo hana na o niguo njagiriri niguo akorate BMA yaku iri 28 na agire ukore 25 ukamenya hari mwaka uyu ri ni njagiriri gute kilo cigana atia 5 niguo ngicoke haria good. I think this conversation is so good. Then, even cancer is a lifestyle disease. Cancers are lifestyle diseases. Not all, but majority of cancers are lifestyle diseases. Case scenario. Ni kuri kindu twitaga genetic markup ya every cancer. Genetic markup yori ithuothe kana o mundu ni ari. No agiko we nayo ndikoragwo iri activated niguo twike activated ni kufatara ki a risk factor togo tukugite horo wa liver cirrhosis cancer ya ini cancer ya ini ni ukora no igwa mundu ni atwire anyuite njohi no ndari anyitwo niki ni cancer ya ini but wakora mundu nake ri ena murimu wa hepatitis B no doi no hari ajia kunywa njohi ri wakora kinyitwo niki ni cancer ya ini na ni agira ikari na murimu wake ukahora utakumugia yes kugo ni ndiriku mundu angika nigetha hote kwigitira ukore na cancer one top on the list cigarette smoking hiyo kwanza tuweke nje again toka alcohol na cigarette smoking ikora very funny tondu at least toka kwe alcohol consumption etugaga with moderation. With smoking, we don't have moderation. Hiyo ni wachana nayo. Then when we come to the environmental factors, there is very little we can do. To the environmental pollution, that has to have a whole policy. Dirikali na the rest of the organizations, ni gumote kudeal nayo. Haya, toka hale kekege. Toka hale ni some cancers now like the prostate, we can only screen and know. Tondu tugikiuga ati ni kugiriria murimu wa muthiori the only way niki routine screening tukamenya atiri twina benign prostate hypertrophy ni aiba no ndiriragia cancer higo ibete no yote gukorwo igithondekwo na tukorwo tukiherera ki murimu ucio wa muthiori no tungikira hau ni tugikora ki muthiori-ini so in all these cancers what we need to avoid is the risk factors then of recently ndagitari dukani hotete gukorwo kinotizio kona ni ati andu ingi muno ringi ni marakora makiuga recent ukiuga ngania ni akua ni cancer ngania ni akua ni cancer ngania akua ni cancer why nikikira tuma mirimu wa cancer tukete ni wongerereka muno murimu wa cancer ti kuongerereka wongererekete from my stand murimu wa cancer kiria wikite ni gukinyora kinya ati andu aria mena mirimu ya cancer akinya end stage riu ni maingihite no mirimu ino ya cancer ongirora oguo touga ungimenyeka uri gikiro kia mbere ni twahota gwika atia ni uguthondekwo na iki atia no hone no ungimenyeka wi gikiro kia mwisho there is very little we can do actually tugaga wakinya stage 2B there is very little we can do or as much as nitukugeria gukwe chemotherapy ntukwe radiotherapy but tutikuhona ni kunyihia turanyihia disease progression no uri 2A guthie nathi no hote ku reverse murimu ucio na nigetha wiki ugu what should you do just screen guthimo
tondu twikarite haha tutingiuga atiri Ndiritu ndena cancer na tondu ndaraturwo ni hana no tuthie guthimwo tukore ki ena cancer na. I'll give you a case scenario ya our own Professor Anyang' Nyong'o rĩrĩa arĩ Minister wa Health agĩthiĩ kũhingũra thibitarĩ wa Aga Khan agĩthimwo prostate surface antigen ikoreka ki ena mũrimũ wa cancer na tondu amenyekire wĩ haraihu rĩ wĩ stage cia mbere rĩ nona nĩ akoretwo na maisha manene na nĩ akoretwo agĩtũra maisha make wega koguo mĩrimũ we athiĩte kũhingũra thibitarĩ agĩkwo screen na ikora ki ena mũrimũ ũcio na agĩthondekwo na if you use that as an example tumitumire wega tuone atĩ mũrimũ no ũngĩmenyeka tene rĩ no ũthondekwo na no wĩke atĩa no ũtuĩke wa gũikara maisha mega. Then if I do check up annually day sawa ũngĩka check up annually na ĩkũhe clean bill of health wĩ sawa. Okay, ni lifestyle diseases irĩkũ ingĩ ndagĩtarĩ itanagweta? Our major crisis currently as a country twina a crisis of mental health issues. Mental health issues are also lifestyle diseases. Tondu rakora iroka ni undu wa accumulation of stress factors. Stress factors kuma haria tukwaragia mbere twi off air thimu-ini ugakora andu ni maikaria thimu-ini ni macompare lifestyle no nire uria ari Malaysia uria ari ki waigua muko nawe ki ndui kanyamu goko gikatia ukirora ginya lifestyle ucio ni agura ngari ucio ni ekatia. We are clustering our minds with a lot, so tukakora mental health is becoming another actually part of it's getting us to 25% of hospital admissions currently and it is also increasing the rise of deaths of the youth. Yes. And how can we do about it? Again, kwe tool cietagwo mindful me haria uthiaga ukarora risk factor ciaku ukona atiri umuthiri my stress levels are at this level ukamenya niki gwika ate niki undu ngihota guthimwo stress ciaku. Yes na nikio twaika tukiraga andu visit universal ni tuko twigutwara ki thabarĩ ĩno yothe. You're making it so interesting tondu ndagĩtarĩ imagine atĩrĩu niĩ ndathiĩ kũrora ndorora stress ciakwa ikinyĩte ku there is hena gĩthimi kĩngĩthimwo gĩa stress. Nĩ kwĩ nĩ gĩthimi gĩthimaga the stress levels na tukamenya which level ni uingirite depression you are at risk of depression na tugakorwo tukiwalk nawe the journey. Yes. Okay, ndamenyaga ni ndamenya. Then kwina mũrimũ ngiumĩte ndagĩtarĩ na ni Joe even mwĩrore ni njurĩte na kwa kigwa ni some of you na our friends mana ekora thĩinĩ wa ũndũ ũcio kĩndũ gĩtagwo cardiac arrest. Ukaigua atĩ mũndũ ararĩ mwega mũratigania nake sawa then atĩ nĩ anyitwo nĩ cardiac arrest na akua hau ũguo. So is it part of lifestyle diseases? Yes, tugire hari lifestyle diseases na tukumigwetete tucietire cardiovascular diseases. Icio ni irĩkũ ciothe ũgĩcikartify mĩrimũ ya ngoro nĩyo haroka cardiac arrest yo kana heart attack in another language. Heart attack ĩno ĩratukora atia nĩ ĩratukora either hena ga clot gakũrũgamĩte handũ kaumire goka geka atia karũgama ngoro-inĩ yoko ĩkĩrũgama kana he maguta me handũ mũkiha-inĩ mahĩtũkire moka maingĩrĩte ngoro-inĩ yoko ĩka atia ikirugama wakana ugekora he gicunje kia ngoro gitareka atia gitaraingira thakame mukiha ni ublokire nigoko gikate ikirugama koguo all these cardiovascular incidences iroka around around nini shita gwatia lifestyle diseases. Yes. And exercise no ikuhingura. It is simple: diet, exercise and lifestyle modification. Simple. Okay, then not to kuge adu maikare magikaga exercise. That's what we are insisting. Try insist adu me cheje mirire yao. Meherere sedentary lifestyle na kuma hau makoro magika what we are calling routine annual screening. Yes. Okay. Ni kwina lifestyle diseases igidagete tagutetie. Gwisha ni tushutetie ciothe. Now ni tushutetie ciothe kiria tungika riu ni na different forum tuke tucirole as individual diseases. Yes. Jori atiriri gatagati ka mirimu yothe toko tugweta ni riko common. Currently the leading cause of hospital deaths is cardiovascular arrest. Up to 60% of hospital deaths ni cardiovascular arrest. Ikafuatwa closely ni hypertension and diabetes follows. Yes. Then yo yothe cardio iga nigetha mundu, let me go back to it because nigwenda ukorwo very clear about it. Mirimu ino ya ngoro ri waiga mundu angihota kumigitira atia? Mirimu ino ya ngoro tugeroka ni undu wa maundu matatu. One, no kona ga clot gethondekete handu ni ka dislodge goka karugama ngoro-ini iyo. Koguo no mwaka to avoid all situations cia gutweke clots.
part of the situations ni avoidance of what we call routine contraceptives tukorwo tugikatia make sure thakame itu nayo ni rekatia ni la flow wega kuma hau no tukorwo ni maguta mekatia mauma handu mukiha-ini mathie ngoro-ini etiguo maguta macio marauma mukiha-ini ri it has accumulated over time, so it takes us back to our original script. Maguta mana mwaka tweke atia tumatwekure na tukumatwekura na ki either dawa kana exercise, but we have to know the levels before we take any intervention. Again toga another cardiovascular event togo kani undu wake goroni agatha kame mwena omwe. These will come maybe due to cigarette smoking, maybe alcohol consumption, na uli unmeshoni maundu tuweka atia tukufata tuweherere. Yes. Ndegwa dagitari ukigweta horo wigi na ukugweta uguo maita meri horo wigi cigarette smoking no horo wigi kunywa njohi. Mundu ranywa njohi ni riski gukorwo akinyitwo ni mirimu ta eno. Tiare risk gukorwo ari kinyitwo ni mirimu eno ari expressway ya mirimu eno. Koguo tukiaria horo wa cigarette smoking, alcohol consumption, hau na nduri super highway uri expressway. Kira kira tumone gain system ugo dagitari ndamenya producer wa show no akore muhutie no hanwe the other. Ndiuria ni tondu agitumi giake hau uguo. No ni ngwenda tuthii tuyuria thiriri dagitari. Ni twari horo wigie mirimu ino yothe na twahota kumeria in general nigetha tukihota guteithiria mwiroreri. But most of us mundu aigua ena kaundu karamugio uguo tutengeraga haria chemist ni kuthi kugura dawa. Is there any harm ya gwika uguo? Yes. Na njire mwiroreri hari mathomo maya twetaga morigitani ni mari o mundu ni ari wira wake, na our chemist wira wayo ni ku dispense dawa nyandike ni dagitari. No ri tutwete our chemist ni cioke the consultation rooms, then knowledge ya murimuna ni hokoraga mundu ni athia agituragwo ni mutwe ahe pain killer enderio pain killer anywa pain killer ni ahoreria mutwe ucio no rucio no agokira agituragwo ni mutwe tondu mutwe ucio urari ki a symptom. No nyende tucenjie our health seeking models like twajagia from hospitals before tuthiete to chemist. Yes, because the most of the time utagoriga dagitari thu mundu igwe ni handu haramutura on in fact no kuri dagitari ya Kenya miga uguo kuriga no uguo rahana ri we ni ni mutwe we ni pneumonia we ni kim twina muranya rikira kigatiriri dagitari ni ngoretwo ngihuma muno akihuma ngwiciria ni agithina gikoguo. What could be the problem? Tukiuga horo wa kuhuma ri no ukeni undu wa maundu maingi, no ukeni undu wa mirimu ya mahuri ya tungita asthma, bronchitis, COPD, no ukeni undu wa mirimu ya ngoro, nayo ni ukaginya mundu akiimbaga mwiri naki. No kiria tungiuria mwiroreri ucio uroria kiuria kiu ni angihota gutucerera kana thibitari ria mukuhiriirie no tuhote gukorwo tuki-investigate further. Yes. Ha ngoretwo ndina sharp pain ngoro-ini yakwa raigwaga sharp pain karahetuka. What could be the problem? Any sharp pain natumite mwena wa left na ruo ruothe rungiuka kiande-ini ni twenda treat emergency na tukenda mundu athia rorwo ngoro yake niguo amenye niki ka thitima ni rathii wega ngoro-ini na thakame ni rathii wega ngoro-ini through githimi gitagwo ECG na kingi gitagwo echo niguo tugakorwo tuki make sure atiki ngoro na nio bombo ya mwiri ni ikarite wega. Any sharp pain on the left is an emergency. Then murimu wa ngoro ni hereditary? There is a genetic aspect, no majorly ni lifestyle. Okay, then because we are concluding dagitari ni goda to take part guthomithia ndio maana twera once again because I believe it is very important, especially that to carry horo lifestyle diseases as a doctor, you know, ugitariria ate murori ratu especially the refa horo wigi muikare na muturire wake ungimutara atia. Leke tutuweke intentional about our lives. Ole tutuwekaga intentional about our investments, ole tutuwekaga intentional about our money. Leke tutuweke intentional about our lives. How? Kuma riria wokira kiroko, leke everything that goes through your mouth ukorwo umenyete atiri kiraguteithia atia kana kiraguthuru atia. Kuma hau leke uikare ukimenya muthenya waku uria watinda ri ni wongerera kana ni kunyihia wanyihia maisha maku. It is as simple as that. Then loigatiri dagitari at the beginning ni tugatiri lifestyle diseases zile tituraga mwiri right muno agiona no akorwo atari mutu. As is there any early signs ya tungigwa these you need to go and see the doctor? Unfortunately
lifestyle diseases iria irakuhe first sign tuge ni ta diabetes igukuhe first sign igukorera kunyota na guthuguma makiria angĩkorwo ni hypertension first sign igukorwo guturwo ni mutwe na kunoga muno angĩkorwo ni mĩrimũ ya ngoro kwanjia na kuhuma na kuimba mwĩrĩ angĩkorwo ni ya higo the same way by the time signs ici iroka mũrimũ ni uthiĩte muno nikio turuga reke tutige gweterera signs tondu twa rely on signs tulionaga mĩrimũ ĩno rĩa twikire atia tuthire muno reke tu rely on prevention na prevention ya mĩrimũ ĩno niki ni screening simple he undu ena mundu ngi ungihota guikara miaka this is my personal question maybe from the street no age ku take serious can no ni as a doctor ni jowe na jayo hena mundu ngikara atari murimu yes the responsibility actually health is made in the kitchen the food we eat the water we drink and the life we live koguo no twato wikata na mirimu okay ndenda turekererie ndagitari ndenda to conclude but before we conclude gutika ndungio ha barathi ndirakorwo ikigetha thibitari kwanyu ni maundu mariku tungiuka tungi expect kumakora ku once again tondu wa mundu atujoini ha ndoima the begin tukiambia tafarira Universal Trends Medical and Diagnostic Center ni state of the art diagnostic center in Nairobi CBD na ni tuli ikiro cia kiwango kia iguru cia mithimire baingiuga ikiro cia kiwango kia iguru no juge we boast of a class F lab class F lab is the highest level of lab in the country kuma ho ni tukoragwo na cutting edge imaging services kuma x-rays ultrasound ECGs echoes twina all what we may call diagnostic services and medical services all under one roof at an international level koguo guti murimu tutangiko tuge screen guti murimu tutangiko tugithondeka mukoragwo ko tukoragwo Kaunda Street Jubilee Insurance Exchange first floor of it Universal Trends Medical and Diagnostic Center mundu agenda gutukinyira no ukinyire through Dr. Nderito Wangui 0729 323 197 0729 323-197. Yes. Thank you. I got to nakuria kege kuma kwi mwiroreri gwiciria we can call it a DD producer kana mucai hau nigetha ikotu na kiuria rogiothe nigetha mwiroreri akorwo agituria kiuria because we have like 1 minute nigetha tukotu kiuria na njira nene. Haya maguru makwa ndagitari makoretwo makiganda gwiciria ni mundu ukoretwo na maguru makiganda thina wake ukorwo ari okay kuganda maguru major ukoragwo ri thina wa nerves what we call peripheral nerves ni thina ungienda kurorwo no menyeke kuganda kuu kwa jetia gugakinya ha niguo kumenyeka gwiko intervention ya muthemba uriku ya andu aria maigaga ni mahiuhaga maguru kuhiuha maguru nakuo no tuge it's still neuro koguo no kwenda kumenya mahiuhaga niki na niri ni thaa cigana niguo tũhote kumenya ki intervention yes. Thank you. Ndagitari ugo horo nigetha turiki that was awesome. Ndahete gukorwo ngimenya wa mbere ni tukwota ko tukienda kwimenyera muno especially mirire-ini itu na mikarire itu na ndathoma ni ati mirimu imwe waiga ungitua kwimenyerera wega na kuria wega na wikaraga ugithia ugibangaga ni njira njega ndathoma ni wega guthiaga annually guthii thibitari ngaroro nigetha ngoro gikimenya uria muturire ukorwo kihana mirimu nigetha ikahota kuria kia restore na he undu mwe ningi ndathoma which is very very important horo wigi gwika exercise no undu wa bata muno ni ndathoma ningi horo wigi kunyua cumbi muingi muno ni fati ku maintain uguo nigetha uhoro ucio ukorwo kirwonete na ni njuyo nawe mwirorio kwina maundu maingi muno wathoma nigetha onawe ugithina mbere na gwikana muture waku ukorwo ugithie na njira njega rekirie ndagitari nigetha ngirikiria ni nguga our end of year screening package yajagiria muthenya wa rucio nginya mweri 31 kuria tugukorwo tugithima mirimu yothe twarikia kwaririria na ingi mingi karibuni Universal and asante sana shukran sana thank you so much daktari thank you tugagucokeria ngatho cia manyamu tondu twanite mwene ithu thiini wa tafarayari na ugima ni njumu muthu ni tothoma maingi muno na no tuguthina mbere na kwimenyerera ni atuture matuko maingi thiini wa muhuro uyu wari wa Ngai atuhete ni njetago ngugu wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo tuone hindi ingi Ngai enda God bless you thank you daktari thank you asante Kameme TV muthegi wa ruriri.
them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef.